Thafari ya muthia ya General CDF Francis Omondi Ogolla irikirire gwake mucii itura-ini ria Ng’iya Alego Usonga Kaunti-ini ya Siaya. Mwiri wa Ogolla urutirwo nyumba-ini ya Mashujaa Funeral Home Kaunti-ini ya Nairobi kuria urakoretwo uigitwo kiroko kia umuthi wa kuona ndege ya mbirarũ nginyagia kiharũ-ini kia ndege gia Kisumu kuma hau mwiri ucio wa kuona njira ya barabara nginyagia kuria igongona rigutabanagirio thukuru-ini wa muthingi wa Obama Kogello mathaini ma miaraho. When I became the Archbishop of the Anglican Church and also Bishop in Ordinary to the Kenyan Defense Forces, and I tried to visit all our barracks, and we became friends. In the hard moment that has been mentioned, after the 2022 election, Mama Eileen and General Ogolla came to me in church, and they asked for prayers, and only one asked, if you ever meet the President of the Republic, ask him to allow me to give me an ear. And that's all. Atongoria bururi-ini na nja wa bururi hamwe na Akenya nimeyumiririe kwa wĩingĩ kũmugĩra ũhoro na ta mũtugo wa kĩmbirarũ maabitha rũhonge-inĩ rũrũ magĩa na ihinda rĩa kũhũrĩra Ogolla tharuti na mĩcinga 19 ĩrĩ ta njĩra ya kũmugĩra ũhoro na njĩra ya Gatoro ka uhoro indo cia wĩra iria Ogolla arahũthagĩra iria ni hamwe na bendera rũhiũ hamwe na iratũ inengeretwo bamĩrĩ yake na indo ici igũtũra irĩ cia kĩririkano kũrĩ bamĩrĩ na nyũmba ya Ogolla. Ogolla ahurũkĩte na ũkũrũ wa mĩaka 62 na akuire kũhĩtũkĩra mũtino wa ndege mũthĩ wa kana andũ a bamĩrĩ atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri o ũndũ ũmwe na Akenya makĩmũgana ta mũtongoria ũtararĩ na mũthutũkanio na ũrerutĩire gũtungatĩra bũrũri mĩaka-inĩ ya wĩthĩ na ya ũkũrũ wake. Arohuruka ũhoro General Francis Omondi Ogolla. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.